Na page 4. Okay. Tũtikũgũra tear gas rĩngĩ. Nĩkĩ? Ti niĩ. Nĩ thirikari ĩrauga kũhĩtũkĩra PS Kĩbico, tondũ nĩ kwagĩire handshake. Kĩbico arauga atĩrĩrĩ, na arauga ndegũtiga kwĩra andũ a Mount Kenya masupport BBI, tondũ BBI nĩ yarehire thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Akauga angĩkorwo kũrĩ ũndũ mwega wekĩkire bũrũri wa Kenya, nĩ Raila Odinga kũgeithania na President Uhuru Kenyatta, ngahĩha igĩthira. Bũrũri ũyũ nĩ ũhũthĩra mbeca, Njoroge, kũgũra tear gas. Na 2017 Kevsho nĩ aratũririkania ũrĩa Nairobi yatari, ũrĩa kwahanaga, inyuĩ nĩ mũĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Raila ageithanire na President Kenyatta, ngahĩha icio igĩthira na andũ makĩhota kũhũra biacara ciao. Arauga ti rĩmwe na ti merĩ egũka gwitũ gũkũ Central gũtũhe ũhoro wa BBI, nĩgetha tũmĩthure twĩna kĩndũ kĩretwo proper knowledge. PS Kevsho akauga atĩrĩrĩ, kana agasapotwo nĩ atongoria kuma Kirinyaga, tondũ nĩ ũkoretwo na mĩario atĩ nĩ arahũra kana nĩ areka maũndũ mangĩhũrithia na matũme BBI ĩmenwo.